So, praise God. Hokira mundu ucio ngimwire umuthi kiratongorio ni yuthi. Praise God. Na turenda mukoro mwina gikeno kiu na energy niyo tiguo. Praise God. Ndatongorio na rwimbo rutagwo Jesu we unyendete.
brothers, you share in heaven calling, consider Jesus, the apostle and the high priest of confession. Dear Lord and dear Father, natura gukaribisha thini wa igongona ria muthenya wa mothe uke wabaniririe na ithwe no twarane na ithwe no tuheke kiro kiega Jehova ukoheane honanio ukohonokie ukawabaririe thini wa service ya muthenya wa mothe na thini wa Yesu Kristo nitwahana cokia ngatho. Praise God. Praise God, church. Ni ihinda ria praise and worship. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tusifu Bwana. Kwa hivyo jipe nafasi. Ambia jirani akupe nafasi kidogo kwa sababu tutaruka. Baby. Pigia Yesu makofi jameni. Makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. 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 Makofi kwake Bwana wa mabwana, makofi kwake ametenda mema.
Nitugugucokeria ngatho ni tondu wa gutwarahura kiroko kia umuthi. Kuri na angi marakomire muthenya wa ira no muthe matinokira. Angi nimokirire muthenya wa umuthi no matingihota kuma uriri-ini. Angi Ngai wa matu-ini nimaumire uriri-ini no mathaa-ini maya matiriho. Awa muthingu ni wega ni tondu wa gutwamura. Ukona ari wega tuke nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi. Nitugugucokeria ngatho na nitukuga ni wagereire Mwathani. Murungu mwega Ngai nitwikite maundu magukurakaria. Mangi nitugite na tunua twitu. Mangi Ngai wa matu-ini ni gwiciria. Awa muthingu twakuhoya tuike wa guturekera. Ni tondu we Ngai wihoirwo ni tha. Rucini rwa umuthi Mwathani niturenda kwirehe mbere yaku Ngai. Tuherete mehia maitu na twina ngatho ni tondu wa maundu maingi maria utwikire. Awa muthingu ni wega ni tondu we ndũingĩigananio na kindu onaki. Ndũngĩigananio na mundu orona Mwathani. Ni wega ni tondu wa tugi waku wa mwanya Ngai. Awa muthingu muthenya ũyũ ũrĩ wa muthenya wa yuthi. Turenda kuneana yuthi othe mbere yaku Ngai. Awa muthingu ni wega ni tondu wa uyuthi witu Ngai. Miaka-ini ino niyo komatucemaga na njira ya mwanya. No turenda kuregana na micemere yake rucini rwa umuthi. Ani othe atunyite kuma moko-ini ma aciari ao Ngai. Ni turenda kumutunyukithia wa moko-ini ma uria moru. Turakuhoya rotuika wa kumathara Mwathani. Kuri angi moreire ndawa-ini Ngai. Angi moreire njohi-ini. Angi nio maramari Mwathani.
ndĩrakũhoya mahonokie mũthenya wa ũmũthĩ nacio ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera aciari ao Jesu mwega nao nĩ marĩgathaga rĩĩtwa rĩaku arĩa matakũũĩ nĩ mekwĩrirĩria gũkũmenya mona mawĩko maku ma mwanya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere yaku nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe aciari Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ona nĩ tondũ wa kanitha itũ kwamũra mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩka wa ayuthi ndĩrahoya riri wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ o mũthingu kĩrĩa gĩgũbataranĩka Ngai wa matu-inĩ in terms of fedha ndĩrakũhoya ũtuĩka wa kũrekereria nĩ tondũ ciothe ciumaga na gwaku Ngai na ũrĩa ũgũtuambũrũkia guoko gwake atuĩka wa kũruta reke ndagatare hathara mwathani no reke Ngai wa matu-inĩ atare atĩ nĩ kũigithia aigithia ikũmbĩ-inĩ rĩaku na ikĩmũcokerera cikamũcokerera cihũrĩtwo maita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũrenda kũrehe ndungata ciaku Ngai wa matu-inĩ mbere yaku Ngai iria rĩmwe nĩ ihũragwo nĩ arĩa matungataga rĩmwe nĩ tũmacambagia Ngai rĩmwe nĩ tugaga maũndũ matagĩrĩire igũrũ rĩao ndĩrakũhoya ũtuĩke wa gũtũrekera Ngai na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mararia kiugo gĩaku tũgakĩiguaga na tũgekaga kũringana na kwenda gwaku mwathani ndĩramahoera hinya wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ o mũthingu na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramwĩtĩria hinya wa mwanya Ngai akĩũria kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ ũkĩmũhũthĩra reke tũtikamuone no tuone hinya waku ũkiuma thĩinĩ wake namo matũ maitũ nĩ ma ngoro Ngai wa matu-inĩ ona ma mwĩrĩ reke Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmahingũra na nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ cũthĩrĩria wone bũrũri witũ ũyũ nĩguo gwatũheire Ngai o mũthingu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa siasa o mũthingu tũrenda kwĩhitha mbere yaku Jesu mwega moko maku mau me hinya Ngai tũrahoya matuĩke ma gũtũnyita o mũthingu reke tũtigatwarwo nĩ ihuhũkanio iria ciĩkuo Ngai no ndĩrakũhoya ũtuĩke wa gũtake control mwathani tuĩke wa gũtũcagũrĩra mũtongoria Jesu mwega nĩ tondũ twĩraga mũtongoria umaga na kũrĩ we Ngai mwĩkĩre meciria-inĩ maitũ na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ mũthenya ũcio wakinya Ngai ũgatũteithia gũthura mũtongoria ũrĩa ũrenda atũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi wa mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ na andũ arwaru thĩinĩ witũ angĩ matirĩ hamwe na ithuĩ Ngai angĩ nĩ tũmoĩ na angĩ tũtimoĩ mwathani angĩ me ibarĩ-inĩ cia ruo angĩ me mathibitarĩ-inĩ Jesu ndĩrakũhoya ũtuĩke wa gũtambũrũkia guoko gwaku ũrotuĩka wa kũmaiguĩra tha na kũmahonia nĩ tondũ ũhonio umaga na kũrĩ we mwathani na warĩa ũhonetie Jesu mwega nĩ tũkuga nĩ wega na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ mau nĩ mawĩko maku Ngai awa mũthingu mũthenya wa ũmũthĩ tũtikwĩĩta thĩni mbere yaku no tũkwĩĩta itonga mbere yaku mwathani nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe ndagĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtũrathima cemania na mabata maitũ o mũndũ na rita rĩake Ngai tũkũhoya ũtũrathime no ti tondũ nĩguo conorithie thũ citũ no tũkũhoya ũtũrathime Ngai na nĩgetha ngumo na ũgooci gũcokerere na warĩa me roho wa kũiguĩra arĩa angĩ ũiru nĩ tondũ nĩ marathimwo Ngai ndakũhoya ũtuĩke wa kũmagarũra amwe angĩ ti kwenda kwao Ngai nĩ roho mũũru maheanire ngoro ciao gwĩ Shaitani nĩgetha hande mbeũ njũru Mũrungu mwene tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakũhoya ũtuĩke wa kũmunya mbeũ icio njũru ta ũrĩa wamunyire mbeũ njũru thĩinĩ wa Saũlũ mwathani na ũkĩmũtua mũtungati wa kiugo gĩaku ona acio Jesu mwega mena roho mũũru thĩinĩ wao awa mũthingu maririkane no meke wega ona thũ citũ cirathime no ciĩke wega nĩ tondũ Jesu mwega ugaga twendanage ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ Ngai ndakũhoya ũtuĩke wa gwĩkĩra wendo thĩinĩ witũ ũtungati Jesu mwega wĩkĩre thĩinĩ witũ mwathani na nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mwega Ngai nĩ ngatho tũracokia nĩ tondũ bũrũri witũ wĩna thayũ
kuri kundu mabũrũri matarĩ na thayũ Mwathani. O mũthigu nĩ kũrĩ kũndũ kũrarũo, no nĩ twĩhokete hinya waku wa mwanya, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha Jesu. Nĩ tũĩ wĩna hinya Ngai wa kũrũgamia mbara ĩyo Mwathani, ona na gũkũ Laikipia kũrũagwo Ngai. Tũrenda gũtũma Roho waku mwena ũcio, na nĩgetha atuĩke wa gwĩka wega Ngai. Na andũ arĩa magagĩtio makauma makwaho Ngai, ndakũhoya ũmateithie, wĩkĩre thayũ ngoro-inĩ ciao, matũũra-inĩ mao Mwathani. Andũ nĩ marauga atĩ nĩ gũkarũo Ngai thutha wa ithurano, no arĩa mehithĩte hinya-inĩ waku, arĩa Jesũ mwega mahutagia gĩcũrĩ gĩaku, arĩa makwĩhokaga Mwathani, rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũgakũhoya ndũkanareke tũconoke. Awa mũthingu Jesũ mwega tũrenda kũregana na roho wa mbara, roho wa gũitangĩka kwa thakame Mwathani. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũregana Ngai na andũ acio mareciria nĩ gũkarũo. Awa mũthingu nĩ tũkuga rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgatuĩka Jesũ mwega wa gũthamaka, na mũthingu Ngai ũrĩa ũkahotwo nĩ agetĩkĩra kũhotwo, na ũrĩa ũkahotana Ngai nĩ tũgetĩkĩra uge waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Awa mũthingu ndenda kũhitha andũ aya othe rungu rwa mathagu maku, ona ta aya Mwathani, ona arĩa matakũĩ. Awa mũthingu ndagũthaitha mateithie makũmenye. King of glory, we give you honor. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhakagwo Mwathani. Awa mũthingu andũ nĩ mararia makauga no ithuĩ Jesũ mwega tũkwenda kũrũgama na kiugo gĩaku, nĩ tondũ ugĩtie arĩa magakwĩhoka Ngai matigaconoka. Awa mũthingu ona ũmwe witũ Jesũ mwega angĩgatihio thutha wa gĩthurano, awa mũthingu arĩa matakũĩ nĩ magakuorota na nĩ magakũnyũrũria Mwathani. Ndakũhoya ũkarũgama na mana kĩhoto, na nĩgetha Jesũ mwega ndũkanatuĩka wa kũnyũrũrio, na nĩgetha Jesũ mwega ũgatuĩka wa gũtũũgĩra. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũnenehia mũno Mwathani, nĩ twagwĩta na nĩ tuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega Jesũ mwega nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twarũgirie mwaka nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Mahinda mamwe nĩ tũrwaraga na ũgatũhonia, mahinda maingĩ nĩ tũiguaga twĩ thĩ na ũgatuĩka wa gũtũhe hinya. Awa mũthingu nĩ tũragwĩta rũciinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa othe morĩtwo nĩ hinya Jesu, ndakũhoya merũhĩrie hinya rũgendo-inĩ, reke Jesu mwega matigacoke na thutha. No awa mũthingu ndakũhoya ũtuĩke wa kũmatongoragia Ngai, na nĩ tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku na nĩ tũkuga nĩ wagĩrĩire. Tũrenda kwĩhitha rungu rwa mathagu maku. Awa mũthingu tuĩka gũ-control ciugo citũ, toguo twarĩirio nĩ mũhunjia Ngai, reke twĩrathagĩre maũndũ mega. Ithuĩ ciana reke tũrathagĩre aciari aitũ maũndũ mega, aciari aitũ mateithie matũrathagĩre maũndũ mega, nĩ tũgũkorwo ũguo nĩguo ũtwathĩte. Tũraregana na roho mũũru ũrĩa ũkaga kũingĩra thĩinĩ wa andũ aku, akamahũrithania mĩtwe, agatũma mamenane Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩraria wendo thĩinĩ witũ, ndaririkana athuri aitũ a kanitha Ngai, ndakũhoya ũtwaranage nao. We nĩwe wametire no tio meĩtire Mwathani, ũmaheage hinya Ngai, magĩteithanĩrĩria kũruta wĩra ũyũ waku. Ndahoya ndũkanacoke na thutha, na ithuĩ tũratongorio Ngai, ndakũhoya ũtũteithie gwathĩka na gwĩka kũringana na kwenda gwaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia, ona tũgũtũhonokia watũhonokirie, nĩ amu ũtũhonokagia oro mũthenya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ, ona tũngĩkauma njĩra-inĩ ciaku ndahoya ũgatũcokia narua, reke tũtikanaume wega-inĩ waku ona rĩ. Ndagũthaitha ũtũũre wĩ Ngai witũ, na ithuĩ nĩ tũgũtũũra tũrĩ ciana ciaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tweneana mbere ya moko maku. Wiki ĩno ĩroka twarana na ithuĩ, rathima mawĩra maitũ Ngai, arĩa mandĩkĩtwo marathime, ũmahe promotions Jesu. Arĩa Jesu mwega mena roho wa gũcomplain,
Nĩ tondũ nĩ mandĩkĩtwo mawĩra na nĩ mahinyagĩrĩrio kĩmũcara. Angĩ Jesũ mwega mandĩkĩtwo mawĩra no matũraga na threat. King of glory, mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gwĩtia job security in the name of God. Na arĩa gwetha mabuto na nĩgetha matware riri-inĩ ũngĩ mwerũ, ndakũhoya wĩke kwenda kũringana na kwenda gwaku Ngai. Arĩa biacara ciao igwĩte, ndakũhoya ũtuĩke wa gũciũkĩria na ũcihe mũrũgamo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakũnenehia mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo. Nĩ ũkwendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tũra wĩkagwo. Watũtware magĩrĩire, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki na waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Bwana asifiwe. Thank you muno wana praise. Na Ngai amũrathime. Aciari, icio nĩ ciana cianyu mamwĩte kũrutĩra Jehova wĩra. Mwathani agocwo. Igongona rĩa ũmũthĩ tũrĩ tware, tuga nĩ thabarĩ. Tũtikaingĩre tarĩ rĩa kawaida. Tuga nĩ thabarĩ. Thabarĩ ya ũmũthĩ nĩ ya kwaũrwo na ya kwamũkĩra. Na thabarĩ nĩ yanjĩtie. Koguo he mũndũ wamwĩkĩrĩte kũhonio mũthenya wa ũmũthĩ nginya hau tũkinyĩte. Amen. Kwĩ mũndũ wamũkĩrĩte wĩra nginya hau tũkinyĩte. Kwĩ mũndũ waũrĩtwo mĩrimũ. Tũthiĩ na mũndũ ũcio ikare wĩna wĩtĩkio atĩ ũndũ ũrĩa ũrona wonete ũgĩkũgia ũmũthĩ nĩ ũkwaũrwo. Kana kĩrĩa ũrahoya Ngai nĩ egũkũhe. Praise God. Mahinda maya nĩ ma presentation. Na tũgũtongorio nĩ our drama team youth. Na ndagĩka gũtirĩ. Koguo menya youth mwate ndagĩka. Mũratindĩka mũhunjia. Tũtikũigua kiugo wega. Na mwatindĩka mũhunjia na mathaa marĩa mangĩ nayo kamatindĩkĩtwo biũ. Drama. Sasa na pesa ya school fees na ya pocket money utaniachia? Nilikuwa nimepea mama yako pesa jana. Na kuna meeting shule, wazazi waliambiwa wakuje, ni meeting ya AGM. Ando unajua siwezi make. Unajua na kuanga busy. Okay. In fact, nimechelewa, nafaa kwa nikitoka nikienda kazi. Sawa tu, bye dad. Nini ulikuwa unataka? Mam, kuna pesa ya pocket money, nilikuwa nataka uniongeze kidogo, alafu unipe ya school fees. Nimeachia aunti yako, school fees tulilipa. Na kiatu? Kiatu kwani imeharibika? Kiatu yangu imeraruka. Unashauri kila siku tutakuwa tunanunua? Mam, sasa si mguu inakuwa. Sawa, tutanunua. Nini ingine? Alafu kuna meeting shule, wazazi waliambiwa. Sasa hapo kwa meeting hatutaweza, tunatafuta pesa. Si unaona tunatafuta pesa? Si unaona? Aunti yako atakuja. Sasa una expect hapana, tumeashia aunti yako. Si kila kitu unatakaga.
jamani. Ni wazazi kweli. Hata wanafanyaga mtu asijichukie. Niende shule. Class, kama mchelewa mtapigwa hapa. Piga tete hapa. Silence. Morning. Nimesema mnyamaze. Madam, rafiki yako mnifuate after class. Umeandika notes za last time? Umeandika? Okay. Nikitoka hapa, the prefect anifuate ako amesha collect the books na the list of noisemakers. Madawa, bado unisikii? Our next class tutasoma kuhusu Hebrews 3:1. Kila mtu research hapo. Mmesikia? Hilo yote mnifuate. Mmesikia? Na okay. Shanko na swali. Uliza. Juu tunasoma about Jesus kwa St. Luke's. Yesu alikuwa na bibi? Ni swali tu. Ni swali. Okay, mnifuate na class has ended. Our class has ended na wacha research hiyo. Niko na vitu za kufanya. Mnifuate. Tuna Bible. Nimesema mnifuate. Ama class. Aki majameni, hii maisha ni kuteseka tu. Wazazi hawaniangalii, hata hawajali kenye nafanya. Kazi tu ni kuniambia niambie mboch. Mpaka lini? Shule ndio hii. Hata mtu hawezi soma na amani. Sijui kiatu imeharibika. Sasa shuali kiatu, si lazima ninunuliwe brandi Nike, and then napoa 5k kama pocket money. 5k ni pesa sasa. 5k ni pesa. Hii maisha kidogo tu nijinyonge kidogo. Hii maisha hapana. Kwani ulioa? Sasa unasoma nini? Unapitia nini? Ai, unasikia ni aje? Una siti, utakula siti. Acha hapo. Mimi jana nibeba ufala ati nilime. Kwani nimekuwa mkulima mama niletwa nilime? Hapo na ufala. Wewe usilete za ovyo, sawa? Unajua kama shule. Imagine ananiambia ati nichimbe shimo na chana mimi. Mimi na hiyo fupi yangu nichimbe aje? Imagine. Nene nafanya mwalimu ajifanyanga. Na pia kama amekonda hapa. Ngoja. Una stress? Yeye anataka kusoma. Fungua roho tu. Imagine. Wazazi wangu naambia kuje meeting, wananiambia ati tutatuma mail. Naambia ninunulie kiatu, tutaleta visiti. Naambia ngoja. Ndio hiyo chukua. Ngoja. Yaani unaambiwa mzazi akuje meeting, ataki unanyeta. Uko na shida. Mimi mamangu haizi kuja. Unajua mbona? Hadi acha nikwambie kikuja saizi sitaki akuje. Unajua utakuja anza kusema umefail, sijui nini. Hizo kem niko na 02. Mzee wangu ni soja. Akijapa. Nini kaya shabab. Lakini ngojeni. Check. Madawa ile staff yende chain. Haina haja ya degree, chukua siti. Haina haja ya degree, unaweza chukua siti. Wewe moja. Kwanza kuna kaja. Ngoja. Wewe una specs. Karata ya walimu kwa.
Chungulia mwalimu, chungulia. Hebu iko wapi hiyo like? Hapa nimeshika. Inaitwa wewe unafanya nini? Wewe kwani wewe enda usurudi hapa. Enda kabisa. Kwani mezima? Hebu asha tena. Utachoma, hata kuchoma. Tulia. Nini umesema? Niwaambia, upatie mtu hizi vitu amsikii. Unajua tujamtolea ile kali. Nini tumepatia? Ya mwisho. Nini umepatiwa? Stress zinaisha. Itaisha yote. Sasa. Ujaribu kwa hoya mwisho. Wewe, nicha ameshaenda, twende. Disrupted. Nini mbaya? Sini wazazi wangu. Wamefanya nini? Mtu hataezi soma akiwa shule kwa amani. Naambiwa ameacha pesa, sijui ya school fees. Ndio hiyo amepea Mboch kila kitu. Meeting nikiwaambia Mboch atakuja. Nikiwaitisha kiatu tutaleta visiting. Mimi hata wanipendi. Alafu wanipendi. Mtu asemi siko shule kwa sababu yao. Ndio niko shule lakini sasa watashinda umekupresha na hata wakushughuliki. Kwa Mungu kuna amani. Usijali. Nikuulize wewe mzazi wako ako aje? Mzazi wako ako poa? Mzazi wako ako poa? Mzazi wako ako poa? Nini mnaniambia nyinyi? Wewe Ni mbogi yetu ama ni hawa Kristo? Wewe ama sisi. Snitch. Alafu how come siku ya tuko na ndoa ndio stima zinapotea? Ngoja. Okay, wanafunzi wangu wamestrike naweza Bogi lienda
ataniua haki. Usipigie dadi. Wacha nimpigie. Hapana, haki usipigie dadi. Sawa, Dadi basi. ataninyonga. Haki mimi ndio Mungu. Mimi ndio Mungu. Wacha nikuombee. Usipigie dadi. Wacha nikuombee uokoke, sawa? Eni na nigo aciari mufatie kurora ciana cianyu. This was a drama to remind you parents that we are your children. Look at your children, give them attention, the desired attention. And to our fellow youths, please angalia watu wenye unafuata. Tunajua kwa Bible bad character corrupts good morals. So look at the company you're keeping so that uenende na mienendo inayofaa. And this was drama. Thank you. We lakini hamko hivyo nilise, si ndio? Mtihano guo yuma drama githi anet haha watu wako haka hivyo, si ndio? No muthako. Thank you very much. My demand ma praise and worship na tuangalie time, observe time sana sana. Mami na fafa muradi modige hota kuraha mara mode uchikire mami na fafa muradi mo yo egere hatigani wedo yo washari haria maju tete kuma joga kege kanini Yudina no mara digata na wedo Omo de nyare randokera hoya gamara timo Tinero moshiari dekera dimo Ige hota kuraha Maria mode moche kire Mami na fafa mora dimo
mwekite maige na mutire muranoga. Ngai amurathime na thina be na kumurathima. Mahinda mane ma youth or the hype dance. Youth or the hype dance. Na dakika gotire. Youth wote below 35 years. Kama umekaa na mtu na anakaa below 35 years, mwambie mbele. Hata wase wenye wako juu, kama uko below 35, tushuke, tuteremke chini. Youth wote hapa, naona wa youth wakuje mbele. We do a presentation. Wapigieni makofi wazazi wakitokea. Youth, tokea. Leo tunafanya school edition, that's why we are in uniform. Youth tunagoja huko juu before we start. Kama unakaa 35, angalia mwenzako. Angalia mwenye kukaa karibu na wewe. 35, hapa kuna watu. 35, wazazi tusaidie. Ambia mtu asonge mbele. 35, good. Chea yako wapi? Nimepanda, nimeshuka, milima mabonde na mito nimevuka, nimeosa, nimesota, nimekosa mpaka nimekopa, nimeamini binadamu, ole wangu roho wakanivuja, niliambiwa nikakana, mimi mwenyewe nimekuja ona, tunachoka mimi akitufanyi tufurahi, najiuliza haya ni nani? Afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu. Nimesaka mali sana, nikipata bado nataka more. Nimesaka pesa sana, nikipata bado nataka more. Makosa yangu na dhambi zangu, matendo yangu yale ninajuta. Umechukua, umeotoa, ulisema utayakumbuka. Tunachodhamini akitufanyi tufurahi, najiuliza haya ni nani? Afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu, afadhali Yesu, afadhali aliye na Yesu. Praise God. We, icio nĩ ciana cianyu. Na hena mũciari ũrauga, "Ui, reke ndakorire. No gomeka."
nĩ ciana cianyu mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ga kwaya ya yuthi. Kwĩna nĩ kũrĩ kwaya kũrĩa igũrũ. Ndĩrona mũkĩo tũtirĩ thauti cia kũbalance ũguo ciekuo ke tũmaigue. Makofi kwao. Ati undu uria ukirite mothe muciari wekire no utwire nyumba-ini ya Ngai. Ima he mundu utigire wake mucii ma. He mundu utigire wake mucii. Na muno ndago kwagirire. Praise God. Mahinda maya ni ma kwaya ya main church. Karibuni.
Triumphs of his praise,
tuwapigie makofi. Thank you muno kwaya. Achia man ndenda tugerie gukompea. Guterege gucirana. Kwaya guku thina uniform maitu matire. Turorere yo naitu makihe uniform. Makaheo tumayo nao. Ndio merorie kuo. Maroro nao. Bwana asifiwe. Yes. Not tuna uniform. Ino mostly ni mobile. Mobile la gimekirete guku tutikira muno. Ona gimena liganisa. Yenda kuga no. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ ma kũhoera ciana. Kũhoera ciana. Kũhoera ciana. Tũgũtongorio nĩ our pastor. Rĩrĩa Jesũ agacoka rehe ciana agĩre manage na manage nĩ mohano arĩa nakũra magathera otanjata ĩrĩa yakĩwarie noguo magakara manage make twana tũtũ wendete mũkũrĩ inyuwe mwe manage make magathera otanjata ĩrĩa yakĩwarie noguo magagĩthakara ciana oigĩthiaga na mbere na gũka ona iria iretwara na magũrũ nĩ ciũke nĩ tũkũrũgama nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie tũrũgamei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu ĩkĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa merĩ muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia naguo muoyo ũtagathira amen. Ngai tũhoe. Nĩ tũragũtĩa ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩirie irathimo ciaku nĩ tondũ twĩraga ciana nĩ ngerenwa ciĩ moko-inĩ maitũ ona ihana mĩguĩ ĩ moko-inĩ ma mũndũ karaũ ciana ici tũrenda gũciga moko-inĩ maku tũgacokia ngatho nĩ gĩtũmi ona hĩndĩ ĩno thukuru ĩhingĩtwo no tuonete wega waku na wĩhokeku waku nĩ tũragĩkũhoya mũthamaki mwega ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra ona kũmahe security yaku ona rĩu aciari magĩthiĩ na mbere na gwetha ona mahinda maya kwĩna economic crisis mũthamaki mwega nĩ tũrotũ provider na njĩra hũthũ nĩgetha ciana citũ itikararĩre kana ciage gĩa kũrĩa ona kana ciage school fee twenda gwĩkomiti moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ twĩ ciana ici nĩ ũgũcirathima na ciria irwarĩte nĩ ũgũcihonia na ciria mũthamaki mwega manyina mao makoretwo na moritũ matiganĩte nĩ ũkũheana mĩaramano rĩu twenda gwĩtiganĩria moko-inĩ maku tũkĩona iria mũthamaki mwega itaciarĩtwo iria ikuĩtwo nda-inĩ cia manyina tũkoiga nĩ mbeũ ya Ngai o ĩyo ĩgaciarwo na ndĩkoma na ndĩkahoha tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtwarana nao na nĩ ũkũmarũĩrĩra hamwe na aciari yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twacokia ngatho amen. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa yuthi mũkũrũgama harĩa mũrĩ mũtigũka haha mbere koguo aya angĩ no tũikare thĩ yuthi rũgamai harĩa mũrĩ nĩgetha tũhoye nĩ ũndũ wanyu tũmũige mbere ya Ngai. Thank you rekei tũhoye. Ithe witũ mwega mũtugi na mũigua tha nĩ thengio nĩ ũndũ wa yuthi makĩria mbeũ njĩthĩ ĩno heanĩte kanitha ũyũ wakwa Presbyterian wa Africa mũthamaki mwega ĩno ya irathĩro rĩa riũa nĩ tũrenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ aya mũthamaki mwega nĩo mehokeirwo
kugatoria mwaka muthamaki mwega kimuri giki giakanaga nakio gitikanahwe ore ore turahoya tha ciaku imakinyire na makirio tugi waku oro magitagira muthamaki mwega ni kuri aria mari mathukuru twamahoera favor yaku na kugitirwo ni Ngai makiria matigetukanie muno na maundu mathe no mende gukurora turahoya muthamaki mwega ni undu aria mari mawira matiganite maheage grace yaku makiruta wira mainage rwimbo rukemu muthamaki mwega ni kuri nao mena mici twahoya grace yaku na favor yaku umarwirire nigetha maturie kihiko othe turamakomiti moko-ine maku ono muthi kuri youth week ati ni ukumeka wega na ni ugutweka Ngai wao lene ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twacokia ngatho amen tuketi chini. Thank you very much. Tuthietio wega na tugire muthe tugira ni kiumia gia kwaurwo na kwamukira. Amen. Tugithiaga na rugendo twenda tuge he muci wa mukira thayo. Praise God. Haya kama tenda kuga amen. Praise God. He muci wa mukira thayo. He kundu kwamukirwo honanio. O tugithia na mbere na rugendo rwa muthenya wa umuthi. He kundu kuramukirwo wira. He kundu kuramukirwo tu wendo thiini wa muci. Praise God. Mahinda maya ni kwandira maona tukwambia na health board. Yes. Bwana asifiwe. Good afternoon, church. I'm here on behalf of Ministry of Health and NMS through Mama Lucy Kibaki Hospital, which last week was rated as the first public hospital that gives the best services. Pigeni makofi kidogo. The best public hospital. And with that, being in Eastrad, see, we are the first beneficiaries. So, Mama Lucy, ni marahoya na gitio, mukorwo muri andu amwe akumanyitirira na kudonate thakame. Nitui kwina upungufu wa thakame in the whole country. Itodu tene ciana nicio ciarutagwo thakame macukuru-ine undu ucio ni weheririo na in one way or another ni tuli affected either hari family ama your friends ugakora ni muraga thakame thibitari-ine riria murabatara. So niturorio na gitio kinene muno twirutire twita P.C.E.A Association, and I thank our leadership nundu wa gutuhe kamwanya gaka ona Twitter health board to no moke through health board ati ni magutuhe muthenya Mama Lucy moke haha mundu wothe ugikorwo ri age between 16 and 65 na ithuothe twi category iyo tukorwo turi a kuheana thakame niguo tukorwo tugiteithiriria andu aria mena mathina. Andu ana ari ungikorwo giteithiriria riria uraruta thakame, mundu wa mbere ni mundu ugikorwo ugite accident guti mundu menyaga riria guka. It is emergency. Agio ni accident mutigieterera andu mathie marutwo gicagi kana mwitwo mawira-ine niguo mundu oke murute thakame. So ni mamba kuhewe ri kuo mugicoka kurehe andu anyu. The second person ni a mother who is delivering through CS. Amwe ni makao mena mathina ma thakame na ni maendaga kuheo thakame. Ya gatatu ni those people who are undergoing the treatment for cancer. Nitoi kaingi thakame yao ni thiaga thi na mostly ikuria maraheo either chemotherapy, radiotherapy ama cryotherapy. They need the blood. The fourth person, they are babies who are anemic. An anemic baby gutiro ndukangihota gwika nituongagirirwo thakame. So who qualifies for donating blood? Mostly he maundu maingi maroragwo no ni wiragwo tha icio. So undu wa mbere ingiamba kuga especially for the youth ni hari uhoro wa gutura maniuru, mikonyo, matu na tattoos which are thikũ ici nĩ nyingĩ mũno. Ti atĩ nĩ ũkũgirio
no harĩ period ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ikarĩte, maybe a year. There are those who use marijuana, no kanitha-inĩ gũtikĩra andũ makĩgucagia bangi, no njuge nĩ ũndũ to no ũtwĩtĩre mũgeni kuma na nja, angĩkorwo nĩ akoretwo agĩtũmĩra bangi akorwo aninĩte maybe a year or so, na vaccines for 6 months. What are the benefits cia gũkorwo ũkĩruta thakame? Rĩrĩa ũraruta thakame, mwĩrĩ waku nĩ ũgĩaga na njĩra ya kũruta gĩko, tondũ rĩrĩa ũraruta, for those who have a lot of lipids, nĩ ũkũruta lipids icio na nĩ ũkũhe mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũheo thakame yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩmũgaĩra, na nĩ ũgũteithia bone marrow gũkorwo ĩgĩthondeka cells ingĩ na component cia thakame ingĩ njerũ, so ũrĩkoragwo ũrĩ renewed o mũthenya, and that's how you live more youthful than before. Ũndũ ũngĩ wa kana, wa gatatũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩ-save alive. So waheana thakame nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũndũ wĩ hatĩka-inĩ. Na rĩu twĩ in Mama Lucy, as a Socian Church tũhetwo that opportunity, nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩa ũrĩkona mũndũ either wĩ kũu kana kũndũ kũngĩ, nĩ ũkauga nĩ ndarutire ndĩ kanitha-inĩ, na ũngĩkanyona nĩ ngagũteithia na mũndũ wanyu gũtirĩ hĩndĩ akaga thakame, o twetereire maybe moke ma-replace. Twĩ hamwe andũ a Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mũkwĩrutĩra. We are praying church leader matũhe mũthenya ũrĩa mũkanĩrĩrwo, mwĩrwo Mama Lucy nĩ magoka haha, nĩ mũkaheo gacoda na maĩ, mũke mũrute thakame tafadhali. Sawa, rathimwo ii na Ngai amwĩke wega. Thank you mũno. Ona ũcio no kwĩrutĩra na yuthi tukeyumĩria. Gai tũtirĩ kuo tukeyumĩria. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda ma kwanĩrĩra maũndũ na Elder Grace. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ, nĩguo kanitha wa P.C.E.A na makanitha marĩa mangĩ tũ celebrateaga hĩndĩ ĩrĩa Jesu aingĩrire Jerusalem, na ĩgacoka ĩgacoincide na mũthenya wa yuthi, na thimu yao nĩ to seek Jesus. So as Jesus comes, we need to seek him. Bwana asifiwe. Koguo harĩa tũrĩ tũririkane atĩ ũmũthĩ Jesu nĩ araingĩra na twamwelcome, then the youth are reminding us that we seek him. Bwana asifiwe. Reke tũgĩikara in the presence of the Lord, tondũ nĩ agũtũtongoria na nĩ agũtwĩka wega. Nĩ tũkwenda through the leadership of the church, through the LCC, the chairman and the session, tũmenye kana kũrĩ na andũ marĩ gũkũ mũthenya wa mbere ũra worship kanitha-inĩ wa Sociani for the first time. Nĩ tũngĩkũria na gĩtĩo rũgame nigetha tũhote gũkũ acknowledge nĩ ũkĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kama we ni mgeni siku yako ya kwanza, ndĩrona ithuothe ta tũrĩ wenyeji, reke tũthiĩ na mbere na kũgoca tũrĩ in the presence of the Lord. Ũmũthĩ nĩ twĩna gĩthomo ũrĩa tauga twĩna youth nĩ makoretwo matahotete gũ celebrate their day for 2 years. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona mena energy yao nĩ tũramenya nĩ energy ĩrĩa maigĩte mĩaka ĩrĩ. Last year kulifungwa kanisa, the other year kulifungwa kanisa, but we thank God because this day Mwathani nĩ ahingũrĩte na tũgakorwo twĩkuo. Ngai wa moyo wanalika wabariki, tukiendelea kufanya kazi ya Bwana, muikale hau harĩ Jesu nake ndakamũtiga. District fellowship mũthenya wa ũmũthĩ nĩ to Savana marorio maracemania kwa Jane Mohio, that is at 4:30 p.m. Upendo magũcemania kwa their Elder Gojiri immediately after Kikuyu service. Mwagaza magũcemania harĩa Musa kiosk after Kikuyu service. Thawabu marathiĩ kwa Kezia Budhia after Kikuyu service. Komalox watakutana pale juu meza na in floor. Shalom wanaenda kwa Daniel Waigwa after Kikuyu service.
kanisani maracemania kwa Margaret Faith at 4:30 p.m. Muthaiga magucemania first class after Kikuyu service. Halisi maguthie kwa Margaret Magere thaa 10, Busala maguthie kwa Grace Mweni thaa 10, na Greenfields magucemania kanitha-ini after Kikuyu service. Nituramenya ithuothe kanitha witũ wĩna development project ya gwaka irathi permanent, na ithuothe nĩtũgayanĩtio na gurupu. There is group A, cigathi ũguo, there are 14 groups. Na nĩtũrorio na gĩtĩo angĩkorwo wĩ mũmemba wa sociani, you have a membership number, you belong to a district, na ndũhotete kũnyita message kana gwĩkĩrwo gurupu o yothe, nĩ ũrorio na gĩtĩo wĩtĩkĩre kwĩra either your deacon or your elder nigetha ũhote gwĩkĩrwo in either of the 14 groups. Ũmũthĩ kwĩna mĩcemanio ĩkuo ya gurupu icio. Group G magũcemania harĩa hakwaya. Group M magũthiĩ Jeremiah class. Group K magũkorwo kanitha-inĩ gũkũ on the left side. Group H magũthiĩ o kũrĩa macemanĩtie last Sunday, the same class. The Group F magũthiĩ Teens Hall after Kikuyu service. Group D magũcemania in the new school block kĩrathi kĩmwe kũu. Group J onao magũcemania in the new school block. Group C magũcemania haha praise team. Group N magũthiĩ kĩrathi kĩmwe harĩa in the new class block. Group L magũthiĩ Musa kiosk, na Group B onao magũkorwo in the new class block, in the new school block. Koguo o mũndũ na group yake nĩ aigua harĩa gũcemania. Nĩ wega twathĩke nigetha tuhote gũtungata kanitha witũ, tondũ tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Tũtikone atĩ kanitha nĩ ĩraka cukuru nawe ndũnanyita handũ. Reke tũnyitĩrĩre mwaka ũyũ na Ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ tũraririkanio andũ nĩ manjĩtie kũruta mbeca igũrũ rĩa development, na tũrahũthĩra the pay bill ya project ya kanitha 40:15-31. Koguo watũma mbeca wakinya hakwandĩka account, wandĩka rĩtwa your account, wandĩke rĩtwa rĩaku na wĩtĩkĩra kwandĩka wewe ni wa grupu gani. Kama mimi nitaandika Grace Washira group E, na mbeca icio halafu watũma message iyo ũgatũmĩra secretary nigetha akahota kũ update, na aketĩrecera wa kanitha nake nĩ arĩhotaga kũ reconcile mathabu macio. Angĩkorwo wĩna cash money nĩ ũkire na mbeca cia that project ya cukuru, waciĩkĩra bahasha-inĩ andĩka class construction project, andika jina yako na pia uandike your group, na Ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ kũruta wĩra wake. Next Sunday, that is on 17th, tũgakorwo na metha ya mwathani, that is Holy Communion, na ĩgakorwo between English and the Kikuyu service. Koguo angĩkorwo we nĩ wamũkagĩra metha ya mwathani, rekei twĩharĩrie wiki ĩno ya Palm, this is the week twĩtaga ya Easter, twĩharĩrie nigetha hĩndĩ ĩyo Sunday ĩgĩkinya tũgakorwo tũrĩ ready kwamũkĩra. Na rĩo Friday nĩ tũraririkanio nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kuma thaa 4 nginya thaa 6. Koguo o ithuothe nĩ tũrorio na gĩtĩo, angĩkorwo ndũgakorwo ũinũkĩte Easter, tũgoka gũkũ kanitha nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra Jesũ na kwĩneana harĩwe nigetha athiĩ na mbere na gũtongoria mwaka ũyũ. Kuma metha ya evangelism nĩ maratũririkania kwĩna worship experience kuma mweri 23rd Saturday na ĩgacoka kũrĩkĩrĩra mweri 24th Sunday, na ithuothe nĩ tũretwo
nigetha tuoka nigetha tugakorwo tukirathimwo ni mwathani tugithie in his presence na Ngai witũ ni agũtũrathima. Kwa kweli mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Tarehe 23 hadi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, Sarah K akijumuika na kikundi chake cha sifa anachokitambulisha kama The Shaka Band wataongoza katika ibada maalum za nyimbo, mafunzo na maombi. Ibada hii itafanyika katika kanisa la P.C.E.A Sosiane lililoko Spine Road kando ya jumba la Shujaa Mall, Sosiane Estate, ambapo ni makao makuu ya P.C.E.A Sosiane Parish. Kwa heshima kubwa tunawakaribisha wanaoishi na kufanya kazi katika maeneo haya: Kayole, Umoja, Comarox, Donholm, Tasia na kadhalika. Ibada hii imeandaliwa na P.C.E.A Sosiane Parish chini ya uongozi wa Reverend Albert Gekonyo, Elder Patrick Karanja anayesimamia kikundi cha uinjilisti, baraza la wazee wa parokia na waumini wa P.C.E.A Sosiane Parish. Njooni tumpe Mungu ibada ya sifa kama kiini haswa cha kutuumba sisi kama wanadamu. Koguo don't miss nitugakorwo tukirathimwo twi hamwe kuma metha ya Christian education. Aciari othe arĩa mena ciana cirekire class 8 nĩ marorio submit their resort slip to the Christian education officials na kabica kamwe ka passport photo nigetha mathie na mbere na kwiharĩrĩria igũrũ rĩa kuheana certificate na appreciation mweri 25 April 2022. Na kuma metha ĩyo ya Christian education no maratũririkania nĩ gũgakorwo na graduation ya TEE, that is theological education by extension, mweri 24th. Koguo nĩ tũthie na mbere na kwĩharĩrĩria nigetha na tũneane indo icio aciari maretio nigetha Ngai witũ ahote kũrathima ciana citũ igĩthie kũingĩra form 1. Nĩ tũmenyithĩtio kũrĩ mũmemba witũ wa Kibagale district marucĩte mũciari wao, that is Jacinta Githenji, the Githenji's family nĩ marucĩte baba wao na mathiko magakorwo mweri 12, that is on Tuesday, kũrĩa mũkũrũ-inĩ Mĩhũtĩ. Na tũramenyithio mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ nĩ fare nĩ ciringi 1,000. Arĩa othe mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ nĩ tũrorio maregister na Francis Joroge sijui kama yuko any deacon from Kibagale district. Kuna mmoja pale nyuma no muone angĩkorwo nĩ ũrenda, or you can also contact the elder Shalago nigetha andũ mahote kũbanga ũhoro wa transport. PCMF members arĩa marĩ Jute Church School ũmũthĩ nĩ Peter Joe, Joshua Kihia na Peterson Degwa. Aciari tũngĩthikĩrĩria ũrĩa wanarika ũmũthĩ ma ithako rĩrĩa matuonia haha na nyĩmbo iria maina igĩrĩ ciuma cia ũhoro wa ũciari. Ndiĩ kana nĩ communicating mara communicate tino tũkorwo hihi aciari nĩ tũgwĩte in one way or the other. No ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai witũ atũteithie tũrore ciana citũ wega nao wanarika nao metĩkĩre wapangwe na wazazi. Si ni ukweli? Na Ngai witũ nĩ agũtũrathima na atwĩke wega. Hamarĩtwa nĩ Grace na nimeokoka. Mungu awabariki sana. Thank you muno Elda. Tuthiĩte wega na ntugire kiumia kĩa mũthenya gĩa kwaũrũ na kũrathimwo nĩ Jehova. Tũgĩthiaga ũguo Ngai atũrathime. Ona wacũnga harĩa ũkũhingũrĩria maitho kauga amen. Ukauga nĩ ndaũrwo. Ũkarohe karoho ũkaga gũcũnga. Ma nĩ kũũru. Kaga kũingĩra harĩa ũkũhingũrĩria ũkera mwathani amen. Nĩ ndaũrwo. Wa ndamũkĩra kũhonio, ndamũkĩra
thina mbere na kurathimwo we nĩ ũikire ũrahoya Jehova akũhe wakirogo we nyika ũkamũrika nĩ mũthenya kwaũrwo tũraũrwo. Praise God. Nĩ kahinda kangĩ ga kũigua kiugo na tũgũthomerwo mathomo maitũ merĩ na ithomo rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 4:8 nginya 15 na rĩa kerĩ narĩo rĩkuma thĩinĩ wa Ahibirania 3:1 nginya 6. Na rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Mary Ernest, rĩa kerĩ mũthomi witũ nĩ Ann Njogu. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria nĩ 4 kuma 8 nginya 15 nayo ĩkuuga ũũ: nake Kaini akĩĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio. Nake Kaini akĩĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio. Na rĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ marĩ mũgũnda Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, Habili mũrũ wa nyũkwa Habili eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ, na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩĩri, o ũcio wathamĩirie kanua wanĩrĩirie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Warema mũgũnda tĩĩri ndũgacoka gũkuonera kĩrĩa kiumaga hinya-inĩ waguo. Ningĩ ũgũtuĩka mũri wa kũrũraga gũkũ thĩ. Nake Kaini akĩĩra Jehova atĩrĩ, iherithia rĩakwa rĩkũneneha gũkĩra rĩrĩa ingĩhota gwĩtiria. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ wanyingata wangĩrania na tĩĩri o harĩa wakinya. Na nĩngũtũũra ndiganĩrĩirwo na ũthiũ waku, ndũre ndĩ mũri wa kũrũraga gũkũ thĩ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũkangorera no kũnjũraga. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ ũcio mũndũ ũrĩa ũkoraga Kaini akarĩhio maita 7. Ningĩ Jehova agĩkĩra Kaini rũũri, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũkamũkorerera ndakanamũringe akue. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Nĩngũmũthomagĩra njĩtagwo Mary Ernest. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 3 tũrutie 1 tũkinye kamũhari ga 6. Ahibirania 3:1-6. Rekei tũthome. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ atheru, o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ariũ mumĩte igũrũ-rĩ, cũraniai ũhoro wa Jesũ, o we wĩ mũtũmwo wa mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa ũhoro ũrĩa tumbũraga, arĩ wa kwĩhokeka nĩ ũrĩa wamũtuĩte ũguo, o ta ũrĩa Musa nake arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Amu Jesũ atuĩtwo wa
wa kuheo riri munene gukira Musa kuringana na uria mwaki wa nyumba ari wa gutio gukira nyumba iyo nyene ni undu ri gutire nyumba itari na uria wa miakire ende mwaki wa indo ciothe ni Ngai nake Musa titheru ari wa kwihokeka maundu-ini mothe ma nyumba ya Ngai ari o rugata nigetha atuike muira wa kumenyithagia mohoro maria ma kukaheano thutha no Kristo ari muruwe ari wa kwihokeka atueto munene wa nyumba ya Ngai nayo nyumba iyo yake niyo ithue tuikaraga o nginya ithiriro o twetereire muno uhoro witu wa kuumirira ona kirigiriro kiria twaragirira ni undu wakio ithomo riake riri gukinya hau ni ndathoma njitagwo Anjuku. Mwathani agocwo Ngai amurathime na athomi aitu. Praise and worship, mkaribishe mchungaji. Jehova ni uwi kona nigwendete ona no gubolo rigi nigwendete igoro yakwa Jesu nege kuhosithagie mwiri wako twike igongona rimwe woi Ngai wakwa mwathani wa iguru igwa ihoya riakwa Jesu ngikuhoya oi na thakame yako no waitire muti-ini oya muoyo wakwa Jesu ndika
wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri, o ũcio wathamirie kanua wanĩrĩria thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Ithe witũ aria na ithuĩ, na nĩtũkwenda mũthamaki mwega ũtũhe roho wa gũkindĩria mahinda maya. Mũthamaki mwega tũkwenda kũigua kiugo gĩaku, na nĩtũkwenda ũtũrute ũtũhonie na ngoro ici mũthamaki mwega ciambarario. Na tondũ mathaa no mathiangĩte nĩtũgĩaga roho wa gĩthagathago, twahoya maũndũ mothe mũthamaki mwega gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga ũmũthĩ, no tũrakwĩra tũnyite mĩgwate gũkũ nĩgetha kiugo kĩu gĩtũhonie. Rĩu nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tunaweza keti. Mwathani agocwo. Mathaa mathiĩte mũno ngũragia chairman kana tũine rwĩmbo tũhoe tũinũke nĩ ũndũ ũrĩa nguonaga mathaa mathiĩte. Njĩtagwo JJ Mwaniki. Jesũ nĩ mwathani, nĩ ahonoketie na kaĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndirĩ mũgeni sociani, nĩ njerete maita maigana ũndũ revival, na reke njuge no tũthiĩte wega. Ndĩ mũtungatĩri mũruto kũndũ gũgwĩtwo Kayore Church, Kayore Parish. Nĩkuo ndĩrakorwo ngĩbundithio ũhoro wĩgiĩ ũtungatĩri, na nĩ ndĩratũmirwo na ngeithi nĩ mũtungatĩri witũ etagwo Francis Njoroge, nĩ mwaciamũkĩra. Na ningĩ no gũtũmĩtwo na ngeithi nĩ my wife mũciĩ Nyambura Mwaniki, nĩ mwaciamũkĩra. Nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa ciugo ici twathomero. Ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa Youth Sunday. Rĩrĩa kwĩna kiumia gĩa gĩkundi kaingĩ nĩ tũceragĩrwo, no wega tũkomĩrĩria. Mwathani agocwo. Gĩkĩ akiro ndĩtũtiuma nginya thaa 9, koguo tũtikaigue twĩna thĩna, no tũkũmĩrĩria. Thimu ĩrĩa ĩratũtongoria ndĩndĩ twĩcirie ũhoro under hardship, rungu rwa moritũ wĩcirie ũhoro wa Jesũ. Under the hardship consider Jesus. Rungu rwa moritũ wĩcirie ũhoro wa Jesũ. Maandĩko ma Ngai maratwĩra ũhoro wĩgiĩ hardship, under the hardship, igũrũ rĩa moritũ. Kuma maandĩko-inĩ ma Ngai, moritũ nĩ maingĩ marĩa tũgeragĩra. Ta no ũkorwo ũrutaga wĩra under silent heaven, igũrũ rĩaku rĩtikwaragĩria kana igũrũ rĩtiaragia, ũgeragia kũhoya na igũrũ ũiguaga rĩkirĩte ki. Gũtirĩ breakthrough thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrageria. In all circumstances you find yourself straining. Ũgĩkora nearly in every circumstances you are straining. Where people succeed easily, you find yourself straining and struggling all the time. In case of bereavement, you find you are tormented for a long time, such that you even fall sick. Kuria do makuagirwo na hado hakuhona undu cio mathumbũraga nginya makarwara ngi makadmitwo. Endless prayers, mahoya matari na aja. Yours is a story of failures after failures. Kuria ndo rugano rwao rũngĩandĩkwo, no moritũ igũrũ rĩa moritũ. Ona kũrĩ mũini ũigire ona wona tũgĩthiĩ bara tutiganaine, tũigananagio nĩ nguo. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ mageragĩra moritũ nĩ tondũ ona wona tũgĩthiĩ kana wona tũgĩtwarithie makari, na wona tũrĩ na estate tũraikara, moritũ marĩa tũragerera kũu thĩinĩ ũngĩũka tũcerere werirĩria ndũngĩgatwĩrirĩria rĩngĩ. Nĩ tondũ there is a lot of hardship that the people of the Lord are going through. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda twĩcirie igũrũ rwĩgiĩ rungu rwa moritũ nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Kĩrumi gĩa tĩri. Harĩ mũndũ woinire ũkĩambĩrĩria moko ma Adamu
ne marumiro maeteria ngai gugitwika riri aga irio ciake yani tiri ukirumwo ui ugithaha ugitwika uri ciaraga omeigwa mandiko makai matwiraga mundu ehia ngai kiugo kiria kioimire iguru rigie mundu and God first of all turned to the serpent akiruma nyoka agicoka akiplace a curse upon the woman no riu acoka kuri mundu a pronounce kirumi kia mbere kuri tiri akiuga ni tondu wa giko kiu weka tiri no athaha hari maundu ndurenda riu ahatunyite wega ngai oigire tiri no athaha ni giko kiu Adamu weka na rio irigithathi ria Adamu kirumio kiria kiarumetwo tiri ni ngai. The firstborn of Adam, God did not curse him directly. In the first instances, God cursed the father directly. Gayarumire Adam direct. And he cursed the soil. God cursed the soil. So, on a kaini yage shiaro, teri no adahite. No teri wago daha wa Adam weliro. Ni ore korutagira gea korea we. No kiria ore rutaga ore onaga na minoga na thithino na teri ucio ni ore ciaraga meigua na conge na ore iriaga othithino ine no kanyurira othith no teri ni ore kurutagira kindu no ni thutha wa minoga meingi koguo teri ore ni wane na kirumi kiaguo no kirumi giake ri ngai oigire kiume kuri teri ucio warumetwo niguo kirumi kiu kioimire kuri teri no agwato ni kirumi kiumanete na teri koguo kirumi kire ndarumire teri riu nikyo gikuma teri ni gikugwate and the second curse was very severe ni tondu igire riu tondu no agwato ni kirumi kiumanete na teri ndugaguciarira kindu ware mandu kona maciaro. This was very severe. Gikiare makiria Adamu ni aliro teri ni murume no ni urionaga maciaro no kirumi kia firstborn ya Kaini kiari teri ucio riu ndugakuonera maciaro ona ungekarema teri ucio ndugaguciarira kindu. This was very severe. Na nikio raigwa mundu gwito Kaini agitetera akoiga ona korwo ne jitete thakame manie giakwa no akirituhia muno tondu riu teri no ajeherania naguo na ningi no ajeherania na uthio waku nake Ngai agikira Kaini kimenyithia ati gutire mundu ukamuraga riu aha niho ndira munyite uhoro wega nigetha tuthie tutwaranite uria koraga Kaini ni akagwatwo ni kirumi gia Kaini areherio maita 7 tondu kirumi gia Kaini ni gia tiri riu ithue tuli muoyo thino tuturaga ni tuliretete na tiri ni tondu twiretwo na kuma tiri ni ombirwo na tiri ni mundu ni kuoimire no ririkana no kurika atia uricoka koguo ithue na tiri tuli kindu kiu kiria gikite tiri ni uyu turona no na ithue ria tugakoma tume mere-ini no no tugatweka ki koguo turicoka kuria twekire atia koguo riria tiri warumirwo no warumirwo ni mundu tondu ria winukite mucie Murang'a Nyeri Western wa ukeinuka ugicoka tauni wira gwate ni aria watiga kuu urori magugwika atia mukaga na icembe riko kuri Nairobi ni migunda riko turona aha tuko na mbembe icio cia sociani no ithakare oguo niki murimite gutire no riu kiria wiragwo ni ati tondu we witiri na ni uri rutaga wira ucio uguciaragira ki maciaro riu ithue na teri twe kindu kimwe koguo riria Ngai arumire teri kirumi kiu giakire kuri mundu na kio giakeri gigitwika very severe ni tondu ni ekiriro mark na gutirio kamuraga amwehaniririe na ruo ruu na kirumi giki uri ukageria kumuraga kana uri ukageria kweheria kirumi giki gia tiri ni akanyitwo nikio maita 7 nake Kaini agikirwo mark nake Jesu Kristo oka akieheria kirumi gia tiri ni tugukava tukirikia kiu eheria kirumi gia tiri ni tondu wa kweheria kirumi gia tiri ni ekiriro mark ndana munyite ndakinya haria moyo yakwa wahonokeirio mokoine make baruine ciake na magoro-ine niho ngakora thogoro ria niĩ
ageire maki niki ni kweheria kirumi giake nikio mandiko moigete thiini wa Galatia kugwatwo ni kirumi ni ucio mwambe mute iguru ni tundu ni eheririe kirumi gia tiri agekua maki ya Kain agekua maki iria yekiritwo mundu ndakanateithio mundu aturi ari muthahu ari murume Yesu Kristo oka akioya kirumi kiu gia tiri agikira mwere-ini wake akigia irema otakiria kirema Kain yekiritwo ni Ngai nakio kia Jesu gitikehera tondu the mark that was put on Cain kiugo kia Ngai Ngai nagitura gatake koguo ni undu wa Jesu kweheria egutura nake na irema egutura na kirema gia kuonania ni murume tondu nake ni haririe kirumi gia tiri agitweka murume nigetha na nyomo tweke arathime hallelujah madama nyune mathira muno kinya hau okay the curse of the soil luko go kirumi gia tiri tane to shirio horo wa kirumi gia tiri they know what Jeremiah 22 nego muthomera Jeremiah 22 Jeremiah 22 direnda mwambe muingirie uhoro wa concept ino ya tiri wakoro ni kuri kindu gigatucuka mbere ya Ngai ni tiri na iguru mariko maroiga atiriri mwathani ni aracoka na ndaroka akirite ni areta thi na iguru itweke koguo tiri ni uri muoyo soil is living ona gwisia twa classify under sio kana living organism diwe soil is alive tiri we muoyo the soil is alive they know Deuteronomy 24 Jeremiah 22 verse 29 mariko makai maroiga atiriri hari mundu akiga gwita mugo akiga gwita atiriri hari kaundu important yara kawere arenda gukwira atiriri ngigathi na mbere na kuga atia we thino koguo kira tokemuo kuri hindi angita kindu gitari muoyo ni Jehova aretana ariga atiriri we thino teri akoiga atia athi na mbere na kuga atia akoiga ati akoiga taigwe uhoro wa Jehova koguo muoyo ikerwo atia Jehova ekuga themenga mundu uyu yuga ni mwego themenga ni gwika atia ni kuruma ni mwego themenga ni gwika atia ni kuruma themenga mundu uyu curse this man themenga mundu uyu ature atari mwana na ature mundu utakagia na munyaka matuko make mothe niki gia uthega kuruma mundu uyu teri kuri marohometwo ni ukuigwa ta jirani ameitwa ya Qurani tondu andu Ngai marorira kuri marerwa na vile naona jirani wako amekurani jirani anapita hapo nje anapita ngapo niwa ekoro eno ne nyumba yaku ri na kwa jirani ni kuri agera matuine nigetha tiga kuruma igwa Ngai arahuthira ki kuruma mundu teri teiwa mathaini ro wagete mai mathaini ro wathi kuria muthia mathaa mangi kuhoerwo no andu a P.C.E.A matithiaga no hari hodonire makiuma wathi ukero mama naona ya kwamba mamako amekurani ndio maana unaona mzee hatulii nyumbani maana mamake amekurani hautawaishi na mzee wewe nani kweli ukorio uturagio kwete iyo mathaini woteneke iyo mathaini ro inuka ohete muhimu kitambaya kia girodi nyembo iria weinaga na hau anireire murogi ne murogi ona korwe na kiremba Ngai aguteithia na kuhotithie Ngai akuigueretha ni tondu Jehova arahuthira ki guthemenga mundu teri koguo teri we muoyo soil is alive na nikiorona thiini wa gucokerithia mathani Deuteronomy 4:26 Jehova arota ningwita iguru na thi ritweke aira atiriria mukangararia inyue ni mugathurwo ni teri baithe ona tene ukiahitirie wikio hari undu tuga gwikio na kiano guteo ni society werago urothurwo ni teri urothurwo ni ki uguo ni kuga we na teri ni mweka atia muciari angigakwira urothurwo ni teri tiga kuga Nairobi hakuna mchanga hakuna soil wewe teri
wera arathurwo ne teri wandikaga hau arathurwo ne teri ambia iwera. Any word that is spoken in the spiritual realm, it is activated. Niguo kuona ta weri arathurwo ne teri Ngai atuiguerera. Like twecirie horo wa kirumi gike kia teri. Have you ever wondered why poverty will be consistent in a family? The member who raise up and amass wealth dies up mysteriously, leaving the family to ground zero. Nyuke mutali muona ado muto family ma. Nimuigwaga family. Nimwakorire the no nimuriaga aike mukorira guku Nairobi. Ni ure muthakaritio ni Jesu. Ti mbeca cia nyu muthakaritie gatari Jesu. Tahererai mwathani muone mukuhana mutikimenya karenge. Mbeca itinge guthakaria ati ni rangi wa mbeca. Rangi wa bio tari na Jesu ni bure. Nyuke ninyu inyue gage. Hado maretwo ni gage thina. Hado boro hinago. Twacemaga nyeki-inĩ ndutu ciatũrĩte mwĩrĩ wothe maitũ atũraga tũrutaga twaitagĩrĩria maĩ ma ndogo tondũ hĩndĩ ĩyo mũtiakĩrumi kĩanyu gĩtiohetwo nĩ Jesu mũtietĩkĩtie mwathani rĩrĩa mwokire kũrĩ mwathani akĩoya kĩrumi gĩa tĩri agĩkĩĩkĩra kĩo akĩmũhe ũthaka. Ona ndo agito tutakuruta iratu ukona tuthiaga na closed ukoragia bona uvangi open ukaiguga open zinaniharibu miguu ndare ciara ngaga cia ninire twara muru wa ithe witũ na mware wa ithe witũ slowly ndare ciara ni uria ngaga cia mwikire no uka kwe Jesu agika atia agithakario mundu wari murume agituika giki kirathimo hoyo ni wira wakwa mundu utari na kene ni itare na ririka yakejuwera dadinyo ni goma menyoro ya geku zashamiti ya deidhirie shaka yake hono inywe na ne Jesu murathakira mwecirie yoro wa Jesu na ni mukona kuri aturutite na no itherũ mwecirie yoro wa Jesu tathikiriria ukoraga family yumete thina-inĩ ũcio mane kũrĩ thĩna nginya gĩcagi harĩ gĩcagi kĩarĩtwo nĩ ndutu nginya harĩ mũini wa kĩineire gũtongagia mũthĩni kongoya harĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo kamũhumba wega akarĩana kanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda karĩa andũ a Mũrang'a mwathani agoce kwa Jesu ni mukoima andu Mũrang'a ni mukoima kwa Jesu mukuma kwa Jesu ate mucokerera Ngai cia Mũrang'a te cia mukuru ya Nyagathanga ciagaga kumuteithia hindi yo niki riria Jesu arokire ne ndeiro utakumuteithia ni mukoima kwa Jesu ona gutari kwiriro moyo ni kaba kwao kwa Ngai ni kaba kwao ona gutari kwiriro moyo ti aikuma kwa Jesu tungigakora matu-inĩ nĩguo njĩraga andũ a Ngai gũtirĩ muoyo nĩ tũkendia mĩgũnda tũkĩrĩ Gĩkũyũ mĩgũnda tũgakĩendia kũu ĩtinangio na andũ make tũtikare kwa Ngai. Hallelujah. Ukoraga family that rise from zero mũndũ aka work his way out makũgia indo akinya on the peak tondũ nake ndarĩ arehererio kĩrumi gĩa tĩri andũ macokaga zero. Oria the breadwinner anyitagwo nĩ mysterious disease ukaiguaga na niwe ũrarugamĩtie family ĩgathakara oi niwe wakeire nyina kĩũmbe niwe wehere waruteire nyina igunyo nĩ mwaririkana nyũmba cia nyeki igunyo nĩ mwaririkana igunyo ciagũaga yuthi mũtingĩmenya icio niwe wehereirie nyina igunyo akĩmũtharĩria igunyo na akĩmwakĩra kanyũmba maorĩrĩa akinya peak agakua family ĩrĩa ĩgatigwo yacoka kĩ zero again andũ marĩ na kĩndũ makambia gwetherera. Why? Sometimes you save up rimwe ũigaga mbeca ũkũiga kũiga mbeca ndĩgũrĩre kaploti ũkagũra kaploti mĩgũnda tũtinangetie gũtinangia ũkaga kuo kũu ĩtinangetio thogora ũkagũra mwarĩkia kũgũra na mwaka thirikari ĩgoka na maratathi kũiga ĩno yothe nĩ siwage ya thirikari na nĩ wakĩte kĩ o rĩrĩ wake ka apartment karũgama ka ngoroba inya National Road Authority igoke gathime koiga apartment ino nuthu ikarĩire barabara rĩu no ũmomorire nuthu ũtigwo na nuthu tondũ nuthu eko mũndũ ũrarĩ na kĩndũ agacoka kĩ rĩu mũtarĩ muona andũ mokĩte makaruta wĩra makagia kĩndũ
magĩa kĩndũ thĩarĩ rungu rwa kĩroho gũkamenyeka nĩ magĩte kĩndũ magũkagĩa mũrwaru ngomarehaga mũrimũ ona ndio ũrutagwo naku mũrimũ ta wa cancer ũkaingĩra family waingĩra family nĩ mwambie kwendia kĩmwe gwa kĩmwe na nĩ mũramenya andũ a Ngai cancer ĩrĩage karĩa cio mũkambia kliniki Kenyatta mũgathiĩ ũguo mũkero no mũthire India mũkoima India mwendetie mũgũnda nĩ mwendirie front rĩu mũtigetwo kũrĩa mũikaraga na nĩ mũrona gwathi ũguo mũrerirwo nĩ mũgũtũmwo ningĩ kũngĩ nĩ mũkũmĩendia andũ mararĩ na kĩndũ makambia gũthondeka pay bill nĩgetha mateithĩrĩrio gũtwara mũrwaru wao mũrĩmo orĩrĩ mwendia indo ciothe mwatigwo mũtarĩ mayau nginya na thirĩ rwa rũni rwa bengi mathirĩ agakua agira gũkua nĩkĩ kuma kĩambĩrĩria no nginya arĩ kila kitu atũtige tũgĩkua rĩu atũtige ona twagĩtigĩro kĩ nginya ũkora na magũrũ ũgathama tondũ bengi tũraga ikũrũmĩrĩire ũgathiĩ ũkarĩma ngagũa ũkoiga ũkarĩma tondũ rĩu ũgũthiĩ kũ nĩ tondũ Kristo aratũra kĩu kĩrumi gĩa tĩri tũngĩmwĩtĩkia na tũke kũrĩ we nĩ egũkĩoya gĩtuĩke gĩake ithuĩ atũcenjanĩria twehererie maki ĩyo atũhe kĩrathimo na kũrĩ andũ matarĩ moka kwĩ Jesũ hey people who are marked you find them very difficult to help Kaini erire Ngai rĩu niĩ arama ĩrĩa wanjĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia gũtirĩ mũndũ ũkandeithia tondũ nĩmenyekete kũrĩ andũ makoragwo marked ndũngĩmateithia o rĩrĩ waingĩra ũmateithie na ũmateithĩtie na ngoro yaku yothe kũiga ndĩratigaya nĩ marũgama wĩra ũkabutwo tondũ ũthire gũteithia andũ marked o rĩrĩ waingĩra ti ũmateithia wĩra waku ũkahara ũgacoka zero ũgatiga ũtarĩ kĩndũ rĩu mũkahanana tondũ they are marked and if they are marked they don't know it they can only take their mark to the cross of Christ so that they can get blessed hallelujah na andũ no manathakĩra Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũkuona wĩra ũrĩa arutire it is the finished work of cross wĩra wa mũtharaba nĩ mũthiru gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo it is finished the mark has been taken for us to believe wĩra witũ no gwĩtĩkia hallelujah thĩinĩ wa Leviticus 18:24 to 30 Mariko makai maroiga inyuĩ tondũ nĩ mwoka gũkũ na mwegwatĩra bũrũri ũyũ tĩri wa gũkũ nĩ ũtahĩkĩte arĩa maratũraga kuo mũngĩgoka mwĩtukanie ona inyuĩ no mũgatahĩkwo na nĩkĩ wonaga Aisiraeli nĩ matahĩkagwo nĩ bũrũri wa Kanani matahĩkwo maikagio ithamĩrio-inĩ matahĩkwo maikagio menyamaro-inĩ nĩ tondũ the earth vomited them nĩ kũrĩ andũ matahĩkagwo nĩ thĩ. Did we mix ourselves with nations and defiled ourselves? Has the land been defiled and it is vomiting us? Look at how the Bible personifies the soil. Maandiko magai marageria tĩri ta mũndũ ũrĩ muoyo kana ta kĩndũ kĩraigua. Tũkoiga atĩrĩrĩ. Sometimes we work under hardship because the Lord has vomited us. Kũrĩ ndĩ ũrutaga wĩra under hardship because the Lord has vomited you. Kũrĩ mũndũ ũgeragia maũndũ mothe na gũtirĩ ona ũmwe wagagĩra. Ambagia na kwendia matumbĩ. Na matumbĩ magathiĩ wega ũgakinya tire mũgwanja agakinya tire mũgwanja agĩthiĩ kũhũra kona harĩa B center nĩgetha athiĩ round about maya ona ndamenya ũrĩa gũthiaga agũaga na ndaguraraga matumbĩ mothe makaraga na bara magoka magereirwo igũrũ nĩ forward ihenya akiuga nĩ kũrũgama gũtirĩ ona rĩmwe rĩtiga thitoko yothe agatigwo kũ akaingĩra kwendia sausage o rĩrĩ arendia sausage aroiga wĩra nĩ ũcikĩte arendia bagiti 20 mũthenya ũmwe hovanagĩrio nĩ kanjũ gwakĩtio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o ĩrĩa ĩragwo gwĩ thayũ akahutio kila kitu kamũtonaga mũndũ araizĩte very well business gĩkomba ĩgapik na agatuĩka mũndũ nginya nĩ ũragĩre indo cia bata mũthenya ũmwe akomete akaigua gĩkomba nĩ yahĩa mũndũ ũrakomire irarĩ millionaire rũciũ kĩraga arĩ mũhoi mũgwĩciria atĩ andũ acociane nĩ mũkinyĩte harĩ Jesũ marriages can vomit us ona iko no vomit andũ marriages can vomit us nĩ kũrĩ andũ matahĩkagwo nĩ ihiko rĩu matigagĩra rwĩmbo rũrĩa rũinagwo kaboguo wathire ũgĩthiĩ no kĩhikĩra mũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ watigĩirwo ũhikanagia na semester January nginya April wĩna ũngĩ kuma May nginya August wĩna ũngĩ kuma September nginya December wĩna ũngĩ ũthiaga na semester gwaku nĩ thukuru kũhikagwo na semester na wale angĩ mahikaga nĩ carrying and forwarding waima gwake no thiĩ na mwana ũgatwarĩra mũkũrũ
ugatwarira maitoguo ukiuma kwa maitoguo kenothia ukiregania na kenothia oguo ukoria theino wa social media muigira mundu aikare hinda rigana ate atigwo magucokeria magakwira no gwithamba na kumira ringi no kiregia kumira oguo mukanyitana na nyango ukirekia muketwana na nyango ukafuandikana kangi riu ngigithii gucera kwanyu ni mutukanio ni thukuru ni all academy ona ndumenyaga uigwa maitoguo agitana onyango ekenothia mwagiwa ithera enake mwagiwa wajirweko yani tondu gwatwikire carrying and forwarding ni tondu that generation ni atahikirwo ni hiko ni atahikirwo ni marriage andu angai marriage can vomit us one generation yenu akiuga marriage is outdated katari gutahikwo ni hiko kario manarega hiko ni gutahikwo matahiketwo nicio because they bear the mark ne mariganairo ne gutwara kirama mutharafaine nigetha macanjanirio na kirathimo. Hallelujah. Hey, oh, we thank you, God. Have we become so used to grace that it's no longer working in our life? We need to think about that. Hey, inyo mutire mona mundu tahiketwo ne muturire wa urban wa town akainuka gicagi mundu rari urahotete no kona riu ne na progress town na ni ahotete town from nowhere ndumenyaga kuria menya maro yumaga akajia gucoka thi agacoka gicagi ne kiondo iga ne kafa kuinuka tondu mbeca uicia taoni ndacioka ngagurana nacio ona tangu turaitarimu atiriri cia taoni akiri cio njega kuria mbia ithondekagiro uturi ati ukuona takaikania cia gicagi nicio ati cia gicagi ni gutire mbia cia taoni nicio tuguranaga nacio tondu ni nyingi na ningi ona itikojanito muno ciukaga ire new notes wena waratura ucoka gicagi nduga ni utahiketwo ni taoni mwatahikirwo ni taoni tondu ndukinyete hari Jesu umwire mwathani nende kirema kioe ujenjerie unengere kirathimo. Hallelujah. Gutire ndagitari uguthondeka gotaramenya kuri orwarite ndugithi kuri ndagitari kama ndagitari ni ndiraigua uguo atia uguo mathungusto ekwira inoka warija kumenya mathungusto nikikira kugia ukegwika atia muthondeke inyuĩ nĩ tũrateng'era na mũtikainuke nĩ kwa youth ati mũinuke na mbeca icio mwahota gũtahĩkwo na inyuĩ mũngĩinuka na mbia cia youth. The second thing ciugo nĩ irĩ hinya. Hĩndĩ ĩmwe Jesu athire agĩkora mũkũyũ ahũtĩte akĩũruma akĩwĩra mũkũyũ ũyũ tondũ ndũrĩ gĩa kũrĩo nĩ ndakũruma ndũkanarĩo na nĩ ng'aragu ma ndũkana drive nĩ ng'aragu mũndũ wa Ngai ona mũrũ wa Ngai drive nĩ ng'aragu na gũtiarĩ season ya mũkũyũ gũciara aũragia kĩ ũngĩthiĩ atĩa rĩu rĩ ũngĩthiĩ atĩa kũrĩ Prams itirathirire atĩ nake mwarĩ wa ithe witũ agĩthiĩ hau he mũtĩ wa Prams agĩkora ndũciarĩte Prams hĩndĩ ĩno ũraciara atĩa akĩũruma we mũ Prams ndũkanarĩo nĩ andũ waũria kĩneti season. It's not the season. Nĩ tondũ waririe out of the anger ciugo cia kanua gaku gaku menyagĩrĩra ciugo cia kanua gaku. Tũrerwo thĩinĩ wa book of Joshua atĩ Jericho yarĩkia kũgũa Joshua nĩ arumire Jericho akiuga gũtikanagie mũndũ ũgacokereria rũthingo rũrũ rwa Jericho ũrĩa ũkarũcokereria mũrũwe wa mbere nĩ agakua na angĩgekĩra ihingo ciarĩo mũkĩhinga ndagĩga nĩ gĩgakua na noguo gũthiaga. That is exactly what happened. Muthamaki thĩinĩ from the go and read this Joshua 6:26 ucoke uthome 1 King 16:34 wĩigue 1 King 16:34 mĩaka mĩingĩ rĩrĩa Ahabu athamakagira Isiraeli nĩ kwagĩire muthamaki wetagwo Hieli wa Betheli nake akĩrika gwaka rũthingo rwa Jericho irigithathi rĩake rĩa mbere rĩgĩkua. Hĩndĩ ĩrĩa ekĩraga ihingo cia rũthingo rũu kĩhinga nda gĩake gĩgĩkua ciugo cia Joshua igĩcome into fruition. Ciugo iria twaragia mariko makai maroiga muoyo na gĩkuũ ciĩ kanua-inĩ kau wanathemenga nginya ciana ciaku. Ũrakarĩte ũkauga rĩu ici nĩ ciana ndaciarire kaba ingĩaciarire ikũnia rĩa gũtuĩrwo kahũa ma ituĩkaga makũnia ma gĩcagi ituĩkaga kuma makũnia ma gĩcagi wĩra mũrĩo nĩ Nairobi moigire mũtikagũra cai tondũ nĩ kũnia ciake nĩ wathemengire na kĩ
na kanua gaku mwari wa ithe witũ mwe na nĩ tũrathiĩ rũgendo nake marathimirwo nĩ Ngai makĩgĩa ngari na mũndũ agĩa ngari reke ndĩmwĩre kwanza ithuĩ arũme twagĩa ngari biashara nĩ ipanukaga ona mwana tũgĩũka thaa 5 rĩrĩa tũtarĩ na ngari tũrokaga thaa 2 ũkona tũroka thaa 5 gũtirĩ kũndũ tuma kũmwethera horerai no kũmwethera na tondũ nĩ tũragĩire ngari nĩ tũrahota gũthiĩ haraya rĩu mwana wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ akĩambia gũkinya acereirwo agakinyaga thaa 5 agakinya thaa 6 akĩaria arakarĩte na kanua akiuga atĩrĩrĩ ngari ĩno nĩ yakĩokire mũciĩ ũyũ gũthũkia mũciĩ ĩroharagana na nĩ mayaharaganire na mwene koguo na tiga rĩu okaga thaa 5 akomire hĩndĩ ũrĩa watagoka rĩngĩ ciugo cia kanua gaku nĩ imenyerero no irae kĩrumi kana kĩrathimo arĩa ingĩ hakĩrĩ ithuĩ twĩthemengete na kuga niĩ ndirona ngĩhota ithuĩ na ithuĩ twĩthemengete ciana na ithuĩ twathemengire aciari tũkenaga tũkoria mwana ikera gũthoma wa mbũi gĩakwa nĩ ndarĩire mandathi maona gĩakĩarĩria sausage gĩakwa ĩkorwo warĩire mandathi nĩ akageria karĩa sausage ciugo cia tũnua twitũ nĩ imenyerero nigetha tũtikanerehere kĩrumi bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri wa andũ a gũcomplain mona gĩkĩ na kĩrĩa no gũcomplain hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ muoyo oigire hata ndoa ikiharibika mnasema Moi rĩu hĩndĩ ĩrĩa Moi oimaga wathani-inĩ twarũrũnganire Uhuru Park tũkĩmũhũra na mahiga tũkiuga yote yawezekana bila akiuma agĩtwĩra na mtazema afadhali Moi mũtirakana he andũ twakinyire tukiuga nĩkafanyayo nema Kibaki akiuma wathani-inĩ twaigire it is a digital government na nĩma ĩno nĩ digital tondũ ũngĩrora the price of petroleum harĩa digital nĩ ũkuona kweli it's a digital government warora price of commodity ũkuona kweli it is a digital rĩu mũroiga atĩ ĩrĩa gũka nĩ gũkũhũtha andũ a Ngai nĩ twĩyũmĩrĩria kũrĩkũ atĩ nĩ gũka kũrehe maguta moimage ciringi 60 erĩkũ wemenyerie kuga mwathani wakwa ndakiro ũguo ire na muge gũkiro ũguo barande nana gũkiro ũguo ndonarĩ wega gũkiro ũguo wekirĩre tũmũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũthiĩ matu-inĩ nĩ kũraihu na no tũrĩkinya ona maguta moima 200 tondũ nĩ mahithe ĩtwamũrathiĩ mũtiũkira kanitha no tũgũtũra nĩ ũndũ wake ĩtĩkia Ngai no tigane na thĩna indo ciothe nĩ ciake na kĩrĩa gĩothe wamwĩtia nĩ akũheaga mongerera maguta ĩra Ngai na kĩongerere kĩrĩa ũnyitaga maguta mabahaica ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũkera Ngai wakorwo profit ĩrokaga 1000 ongerera cia maguta na ongerera cia mũtu nĩ ũhaicĩte rehe 2000 tondũ ona Ngai ingĩkũhe 200 ndũngĩhonia famĩlĩ yaku koguo rehe mbio na ũngĩhota kũhonia famĩlĩ yaku na Ngai tondũ nĩ mũhenia gagatia akaheana hallelujah heni hata gũkora kũrĩ andũ mana complain gũkũ mwatuĩka mwake irathi cia maiga tondũ ici tithomagĩrwo nĩ jamarĩ gũtindaga monganĩtie mbia no athenire nĩ kũruta kanitha-inĩ no athenire nĩ kũneana kwa Ngai aya kaĩ namo nĩ moigire tũhothe no athenire nĩ kũhotha na gĩkũyũ kiugaga ũtatiga ndakora na mũtiga mwaho akoraga igima thĩna wanyu nĩ gũtũra mũnyitĩrĩire mwaho ũguo ũyũ mwaho ndingĩrekia ndũgakorana na igima mũtiga mwaho akoraga progress fanyani kazi ya Mungu bila complaining katagate kanyu gũtikanagia na mũndũ ũkũkaya nĩ tondũ nĩ mũthakarĩtio nĩ Jesũ inyuĩ andũ acio nĩ mũthakarĩte mũno you are very beautiful people nginya ona ndĩrona ta itene thamba wega akiũka nĩ ũrĩa mũthakarĩte na inyuĩ mũtigathakare gũkĩra mũhunjia ndondũ nĩ kũrĩ Ngai ũthakaragia finally consider Jesus weciria ũhoro wa Jesũ aroiga nĩ oete menyamaro yanyu yothe nakĩo kĩrumi kĩanyu akĩigĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wake agakuua irema iria inyuĩ mũngĩkuĩte tigai kũreka gũtũra mũtũrĩte under the hardship matiga gũtũra na ruo tiga gũtũra na ruo Jesũ Kristo nĩ oete ruo rũu akarwamba mũtĩ igũrũ nĩ tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene marĩko makai maroiga na arĩkia kũruta igongona rĩake we mwene nĩ ambatire igũrũ agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe nĩgetha tũtetagĩre rĩu arĩa angĩ nĩ mwarĩhĩrĩirie Ngai mũno
ona Yesu athia gutatwa kwa na huyo unanena siku gani alikuja kwako akoiga ndimwire gai no muiguire tha angire marehereirie ngai muno na kuri andu mageragira minyamaro ta ya gikuo ruo ta rwa gikuo gatagata-ini kama undu maya mothe ni twiciria uhoro wa Yesu ngai inge ciothe ni cia kwihanania ngai iyo turero tucicokerere ate cia maithe maitu nio mendeire tondu matioe Yesu makihoya ngai icio na ngai icio itia manenire mirimo tondu ona mirimo yaturage manyariraga na maturaga na thina muingi muno no ithue Yesu niokire agituthambia tugithakara agituonia mirimo ingi atuikorokirie kwa ngoma agitue kiregerero kiria tutari nakio kwa mboro wa ngai tutikoima kwa Yesu tutikoima. It is finished on the cross. Nothing you're supposed to do. Tikai gothi atikwiro kira kira mugia ri mugacemania mucie ati mukarugiro muratina kudai rohia mukude makai mere mutwire thi muhorerie ngomi itikome no raciokeria ona tuticigerera muringiti ikome makeria ati twena thiro wacio wake Kenyatta gietha mbeca ciariko cikarite oguo na hindi ciari moyo Kenyatta muoyo ati twena thiro wacio na rikoro ciokera tungicikomia ringi tondu ciaragire Yesu ciaujerio Yesu ikemurega ithuĩ twetekerire mũrũ wa Ngai thire witũ nĩ mũrĩhe na tũtire connection na arĩa makomete kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa tũraga muoyo na ndahĩtagwo nĩ toro tũrũgamei haleluya rwĩmbo o rũu tũkũinĩte tũkĩacaini the preacher tũkĩacaini the preacher tũgĩthagathaga ngoro citũ rutietaga rwimbo rwa gwita muhunjia atetwo ni Ngai ni rwimbo rwa guthagathaga ngoro citu na maroho maitu twa rwimbo ruu Jehova ni uwe kuna ni kwendete na ndio kana mwena rwimbo rugaga ugemu wa thakame ndoiga ngoinira ugemu wa thakame ndio kana mwena ruo ya Yesu Kristo na hinya wayo hinya munene uwe thakame ya Yesu Kristo ndongeretheka niene na mesi agarara ta Yesu niene na mesi agarara ta Yesu. Sasa tupatie hiyo wimbo. Jehova ni owe kona ni kwendete ona no gumburo iki ni kwendete ngoro yakwa Yesu reke kugoshithagie mwili wakwa twike igongona ni muoyo na yule alikuwa ametuongoza. But as we pray, I want to pray with someone among us ambaye ako na mgonjwa. The Spirit of God is telling me I take time to pray with you. Na sababu ya masaa tutaenda mbio sana. So if you are among us and you have a sick person, an ailing person, kuja hapa mbele ili tuweze kuomba. For that suffering must come to an end. Christ has bore the mark on his body so that we can be set free. Praise and worship hiyo wimbo. Tweke igongona ni moyo
you are going through very difficult moment in life, you need God to illuminate your path. Because we are told to consider Jesus. Take a step of faith. Come, let us pray. You are among us, maybe your family, maybe your working place, maybe your relative on you. You are going a very difficult moment in life, and you are telling God, shine light on me. Tafadhali chukua hatua ya imani ukuja ili tuombe. Tuendelee na huo wimbo. Tondo wimwega leo nyomeleile kajera bareno tia kwane yatu woi wale watora neile tukatashia tene Yesu wako maube utora ya woi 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 kaiwa kwa Bwana ni waigoro mama iwe yoya kwa Yesu kengoya woi narakame yago roa itire muteine oya moyo wakwa Yesu Ngai witũ nĩtũragũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai rũĩ-inĩ rũrũ nĩtũgeragĩra rũingĩ mũno nginya tũkorwo na hinya Ngai twanakũrũmĩrĩra mĩmero itũ yanang'ara mũthamaki mwega maitho maitũ manathira maithori nĩ gũkũrĩra magũrũ maya manorwo nĩ hinya Ngai o tũgĩgũtanya nĩtũragwĩta nĩ tondũ wa ndwari ĩno ikĩrĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩtũragwĩta nĩ tondũ rũĩ-inĩ rũrũ Ngai ithuĩ no tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũkũgathĩra kuo ũndũ ũyũ woneka tũngĩtũnina Ngai nĩtũkwenda ũtuĩke wĩira kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ arĩa marĩ arwaru nĩwatũmire kiugo gĩaku nakĩo kiugo gĩaku gĩkĩmahonia tũma kiugo gĩaku kũrĩ bamĩrĩ ici mũthamaki mwega tũma kiugo gĩaku mĩciĩ ĩno Ngai witũ tũma kiugo gĩaku Ngai kĩhonie mĩciĩ ĩno kĩhonie Ngai mwega ndaya twendete nĩtwagũthaitha tu Mwathani nĩ tondũ ũrĩa wanatũiguĩra tha tu Ngai tũma kiugo gĩaku Ngai tũma kiugo gĩaku ithe witũ tũma kiugo gĩaku Ngai na nĩtũkũhona mũthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ wa mapendo aya maragerera ruo rũnene mũno Ngai ruhana ruo ruhana mĩgeto yakwa ngoma rũĩ-inĩ rũrũ nĩtũkwenda mathiĩ na mbere na gũkũgathĩra kuo nĩtũgũthaitha mũihũro wa maĩ maya ndũkarekio mahumbĩre tiga kũreka baba mwega mamerũkio nĩ ndia ici twoyo mambararie na igũrũ Ngai ũmatemere njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro na ũtheri waku ũtũũre ũmamũrĩkagĩre twende kwĩnengera na kũrũwe Ngai ũcemanie na ihoya ritũ na ibataro ritũ nĩgetha ũtuĩke wega kũringana na ũtonga waku na nĩtũkũrora o mũtharaba wa Jesu ũcio twehereirie irumi ũgatwehereria maki mũthamaki mwega na ngoya kĩrumi nĩgetha tũtuĩke arathime tweneana kũrĩ Jesu Kristo na nĩtũĩ nĩtũkũhonio nĩtũĩ nĩtũkuohorwo na nĩtũĩ nĩtũkwĩkĩrwo maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho tupigie Bwana Yesu makofi haleluya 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 na Mungu awajibu kulingana na utajiri wake wa mbinguni ndahoya ũmwe Ngai aromũringĩra kĩama Ngai aromwĩkĩra kĩũndũ Ngai aromwĩgũgũrĩra amũtirĩre ũthiũ wake arotũma kĩrĩa mũmũhoetie amũhingĩrie kũringana na ũtonga wake wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tunaweza keti tupigie Bwana Yesu makofi kanisa Jesu jikaria moteine Baba
a very powerful church. Tupigie Bwana Yesu makofi. Niseme nimeshukuru Mungu awabariki. No ndio ukagutane na ihenya. We are going to have time with you. I'm going to be licensed to work at Okola on the 1st of May. Dekia mathoma June. No nidiratekia Ngai ona ndarekia ndikumuraihereria. Hallelujah. Nigetha mwaki uyu Ngai athie na mbere na guthegeia. Na ri tondu mahinda ni mathiete muno na njwe thanethiu. With your permission Bwana Chairman, nataka kuomba na tithers. Wale ambao wametithe, chukua envelope ile iko karibu na wewe ama your envelope. We want to pray for tithe. Now if you have tithed in the course of the week also, come kuja hapa tuweze kuomba na wewe. Oya kiria uharireirie kunengera Ngai ta gicunjĩ gĩa 10 nigetha tunengere Ngai. Elder, karibia Elder Moses hapa. Tunaomba. Yes, I'm trying drageria guthara matha with the blessing of the chairman. Tithers. Oh, thank you, Jesus. Pigieni mchungaji makofi. Hallelujah. Wonderful. Hallelujah. Onwega Ngai. Tithers. Mwathani mihuko itu ndikanage. Kinandu gitu Ngai gitikanahoe. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you for kwa hawa wapendwa. Tunakushukuru Mungu kwa hawa wapendwa. Oh, thank you, Jesus. So tuerete tukugeria Ngai. Tuonekana ndungihingura dirisha cia iguru na mirango. O tuitereria irathimo tambura Ngai. Tuoka gukugeria Ngai. Kiria Mwathani aguhete twacokia ngatho. Na kiria itare no njetereire. Ndionete ni utuganaga na ni urihaga aria meterera Ngai. Muthamaki mwega ni wega. Thank you because of this tithe. Hikora kanwa gakwira Ngai iguru ringi tithe uranengera Ngai. Mwira rucio ni ukwenda gutaitha more than that. Mwira, if you open the doors and the windows of heaven, you are going to do better and much better than that. You are going to dedicate yourself to God. Iranga ya kwehereria memenyi. Iranga ya kwehereria mirimo. Mbeca cia kwitikana thirira mathibitari ukirigitwo. Mbeca cia kwitikana thirira mathafari ugethie kuona arwaru. Iranga ya kwehereria memenyi. Kaida kanare ciana ciaku ta memenyi muturire-ini waku. Kaida kanare muthuri kana mutumia ta memenyi. Wera-ini gwaku ndukana tuike wira ndukana tuike memenyi. Ngai arogukuhira ngige na cianangi. Arokwereria ciehurute na ciana ciacio. Iria ituraga ithukagia indo ciaku. Ngai arogucokaniriria. Aria mahiuranagia maroaga gukuona. Ngai arokuitira handu. Indo ciaku arocietumira muraika acierangagire. Inua your tithe. Kama umetithe the course of the week, inua mkono yako. Na riu ithe witu ni kuona ni tweneanite ni undu wa kigongona giaku Ngai. Muthamaki mwega, cemania na ngoro ici ciothe. Cemania na wira uyu Mwathani. Ona hindi no economic crisis, Muthamaki mwega, this job is going to survive. This company is going to survive. Hindi no kinya tutare na maguta Ngai, this industry is going to survive because of this brethren. Muthamaki mwega, indo citu ni ciaku ona ithu turi aku. Na riu giki tucetete apart nigetha tukunengere. Kirogo kinyira uri matu-ini kuria wikaraga Ngai. Uturirikane no tuhugukire, ututirire githithio kenete. Thini ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhoya na twacokia ngatho. Amen. Naomba tuweke pale. Asanteni. Thank you. Good, karibuni. Thank you. Deacons, mujitayarishe, tutachukua immediately hapa. Na tunaomba watu sasa waweke pesa ya youth, ile wataletea youth karibu. Ndio tukichukua to the normal offertory, tutachukua ya youth. Na usikubali kutoka na pesa ya youth. You will be blessed. Deacons, anza kukuja. Deacons, tafadhali. Go ahead, netosheke Ngai wako ade mugathĩrĩrie onane mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Go ahead, netosheke Ngai wako ade mugathĩrĩrie onane mũthamaki
worship makofi. Na service ya youth ilikuwaje? Si ilikuwa sawa? Wapigieni makofi. You have done a wonderful job. Sasa tunataka kuwa promise. Kama youth hatutawaweka. Within 20 minutes tutakuwa tumemaliza na tumeokota pesa yenu na tumewachilia.